Elisha, mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Elisha, mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Mutumia oria nikewena kathiure ethire mutumia kiuga no tuguta nini tore dithoine mwe. Elisha kuja mutumia oria nikewena kathiure ethire mutumia kiuga no tuguta nini tore dithoine mwe. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira. Elisha, mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani, abakimurira thire. Wawelo Elisha wa muthini nie nawe uonoketio ni Jesu Kristo, akathiria mabataro teithio ageta Jehova kamateithia. Elisha wa muthini nie nawe uonoketio ni Jesu Kristo, akathiria mabataro teithio ageta Jehova kamateithia. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Elisha kira mutumia oria yoendi ithu ciothe ikire tuguta tuu ciothe urihe mathire no kombanire. Elisha kuja mutumia oria ikiwina kathiare ethire mutumia kiuga no tuguta nini turi dithoine. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Elisha kira mutumia oria yoendi ithu ciothe wikire tuguta tuu ciothe urihe mathire no kombanire. Elisha kira mutumia oria kiwina kathiare ethire mutumia kiuga no tuguta nini turi dithoine mwe. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Elisha mutumia kiririra Elisha, Elisha geta mwathani abakimurira thire. Unyandi watene ndotiga kuinama tondu twacemania na nduma wendi wakwa ukungukite gwithitwo ni wagura marina jangi nyarata akwa akuhi marina jangi nyarata akwa akuhi matigire manogethio